Mũrata wa Ngai TV. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
meya ndi musukani akiuga ene maruta ukombo-ini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire wi mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we mũiguatha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ nyendo-inĩ citũ ciothe ti-itherũ we wĩ Ngai ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme na thakame theru ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani ririkana wĩra ũyũ ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai mathambie no matherie na thakame ya Gatũrũme thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio tũrekere Mwathani mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesũ witũ Ngai wa igũrũ tũhotanĩre nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire
na warahuka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira, warahuka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira, warahuka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro, ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we, wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩndakũambararia mũno we Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno we Jesu witũ. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ ũgũtũũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma. No Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete, na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rwa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra, kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria, kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũmena na igagũthũũra.
ogwo itiri undu itarie na itiri undu ihana. We Ngai mwagiriru na we Ngai muthingu, we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga, nikio ndakunenehia. Thereria kigongona giki na unyamurire kio, tondu nikio kigongona kiria njũĩ giaku. Ndukanareke ndutane matuhuhu, ndukanareke ngoro ndi haha ngenia andu, ndukanareke njarie mugambo wa kirindi, ke njarie mugambo waku na ngoro ndi haha ngukenie na ngutĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko, gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ na ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. Nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, ndakũgoca mũno, we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũramethũrire tũtembe, we ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ, na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda, kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria, ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno, kũrĩ nduma, kũrĩ ũtheri, we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, ngai cia mĩhianano ti Ngai, ngai cia ũndũire ti Ngai, ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie, Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie, Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio, nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao, theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra, Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta, ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church, ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano, ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩ ndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani, nĩ ndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai.
Nidagutia Ngai wa iguru we oconoraga andu aria meguthaga githuri makona tario na ririo kiona wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari thege tiri kindu gia kubutha wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai mutheru ithuĩ ti ngumo twethaga ithuĩ ti indo twethaga nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria nĩ thengio Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na rĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ no we wĩ Ngai wa ũhotani twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku Ngai kĩgongona kĩama twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya ũreke mome niwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu kimwira Jehoshafatu barati yaku niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku gariũrana na arĩa maragariũrana nake gũtirĩ macindano-inĩ arĩ gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ ti ũingĩ wa andũ aretha araria ũhoro wa ũthingu no theru no ũhoro wa ma noguo nĩguo kũrĩ icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mwathani wakwa gariũrana na arĩa maragariũrana nake na tondũ ndũtoragio nĩ mbara Jehova wĩgocithie wĩonanie Ngai tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi tondũ wĩ mũigua-tha na wĩ mwĩhokeku nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake ũmũtoranĩirie no mũrũĩrĩire no kamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na nĩkĩo tũkwendete na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani wĩ mũhotani wĩ mũhotani mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndagũtũgĩria wĩ ũtoragia mĩhianano yothe wĩ ũtoragia wara wothe na mwĩtĩo wothe wĩ ũtoragia ũhinga wothe nĩ ndakwĩinamĩrĩra wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwakikana muoyo mũndũ acũranie gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhige. Tarĩki 5 mweri wa 12 nĩguo tũragwĩkĩra mahoya ma o mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Mahoya maya tuĩkaga gatano ka mbere ka o mweri na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma Dithemba na theme tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ya kĩgoco. Tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Na mahoya maya tũkanjĩrĩria thinashara cia rũcinĩ nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinya. Hihi Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũringana na barabara nene ya Northern Bypass. Nĩ ũgoka tondũ ithuĩ tũgakorwo twĩkinyĩtie. See you there. Mwathani agocwo. Amen. Twarugama haha turi atumia a Theophilus Church Njatha-inĩ tukimwitira kesha iria tugakorwo nayo mweri 31 Dithemba kanitha-inĩ wa Theophilus Church gũkũ Njatha-inĩ Ngomongo iria gakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ atongoretio nĩ Ngai mũgoka muigue uria Ngai atwarĩirie ũndũ ũkoniĩ mwaka wa 2026. Kesha ĩyo ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha wa Njatha-inĩ na nĩtwamũkaribisha inyuothe mũndũ wothe ũgoka oimĩte na Naikuru ũke Marũrũi ũhĩtũke Marũrũi ũkinye stage-inĩ ya Ngomongo na wakinya hau nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda no makũrehe nginya harĩa kanitha ũrĩ na akorwo ndũkũmakora no wambate ti haraihu na ũgũka nginya kanitha-inĩ umĩte na Kahawa West ũgũikũrũka nginya stage ya Ngomongo na wakinya Ngomongo o ũguo tũreranĩra nĩ ũgũkora anake acio bodaboda na nĩ megũkũrehe nginya kanitha-inĩ. Inyuothe mũrĩ akaribishe, Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Karibuni. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani
na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra. Uyu Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai ni atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai ni agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nidakwambararia muno Mwathani, nidagũtũgĩria muno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩama ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka. Na tondũ wĩ Ngai, ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanekĩrana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranĩrwo nakĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso. Nĩ wĩra waku.
na tondu ni uri hinya Ngai tuhe roho wa ugi no menyo no tauku tukiaraniria na ndungata na ngombo cia wira waku tukinyitanira na thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi turuwirire Ngai tuhe roho wa ugi no menyo no tauku nigetha wira waku urugame nitwihariirie kuhunjia thino yothe kwanirira ngoga yaku tuhotithie Mwathani tuhotithie mwene thayo tuhotithie we mwene riri tuhotithie we mwene uhoti we Ngai kigongona kiama hindi ino niyo njega ya kumenya magai maria utugaire uria matari na uria mahana kiheo giaku gitangigerio na gitangikio thina-ini ndungitaukwo no ni ngugutia na ngakwambararia muno tondu hindi ino ya kumenya ruo rwa mutharaba wi Ngai hindi ino ya kumenya thina wa honokio wi Ngai hindi ino ya kugaruranio ni tondu wa kiugo giaku wi Ngai na wi mutheru nindagutia muno Jesu kigongona githeru ni tondu ni uri hoti aria maragariurwo ni ciana cia atumia aria maragariurana no ciana cia atumia na andu aya othe gutiri utakwiriirwo mutharabai-ini na andu aya othe gutiri utangiruta uira no ige Jesu ni Mwathani Ngai turirikane ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church na ndaria kirathimo iguru ria ndungata irio thurite no kamura no gaitiriria maguta aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV aria turi nao mwena-ini wa Theophilus Church ona aria turi nao mwena-ini wa Theophilus Media Limited wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi wi Ngai mahinda mari mothe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ndeti ugitiri waku ndeti uhotani waku ugitire athuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona ni ugitire na umenyerere no gitire ndungata yaku Reverend Rachel no mumenyerere gitira wira waku ruwirira wira waku niwe twihokete muriithi mwega niwe Ngai kigongona kia matu-ini twitikitie niwe tutekugaruruka tukiuga wi mutheru tutiegukana Ngai kigongona kia matu-ini nitukuga nitukui nitukumenyete na nituonete hinya na unene waku nituonete utorania waku nituonete uhotani waku nituonete ugitiri waku nituonete titheru wi Ngai tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai nyeni na tutikuhoya Ngai taiguaga Ngai taragia Ngai iria ciendaga kuinamirirwo ciathi tutigucinamirira Ngai ici ciendaga gutugirio cia muhuro wa riua tutigucitugiria Ngai ici ciendaga kuinirwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tutigucinira we wi Ngai uheanaga rwimbo ruotoria nyimbo cia Roho Mutheru nyimbo cia uhotani nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia na ndakuinamirira muno we Ngai wa iguru tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ tũgitĩre tũmenyerere no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru twĩ harĩwe mũrĩithi mwega
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Kesha, kesha, kesha kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kesha ĩrĩa ĩgakorwo mweri 31 mweri wa Disemba, ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩgoco mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na mahoya mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na gũkenerera mwaki mwaki. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũkĩnyitanĩra hamwe kesha. Ngai amũrathime. Mweri 5 December, hihi we ugakorwo ku? Nĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ona niĩ no kuo ngakorwo, kũrĩa tugakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Na muthia tukorwo na kĩgoco mwaki mwaki. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Ĩra mũrata mũke na mũrata wake. Nĩtũcemanie kuo. Na Yesu asifiwe sana. Ikiitirire ta kijana onani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ Ngai nyendete na nĩ Ngai ũnyendete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, tũkĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ngatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai, ngatĩĩa rĩtwa rĩrĩa ũrĩ hinya, na ngagoca rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩgetha tũthome, tũigue, tũmenye, tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, na ũtwarania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũrungu mwene hinya. Njiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ wa ũhotani waku, wĩtĩkĩre tu kũnyita na guoko gwaku gwa tha. Ndeithia Mwathani na ũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Ndeithia Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ maũndũ-inĩ mothe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gũtangĩhota gũthunwo nĩ mũndũ, guoko kũrĩ hinya na guoko kũrĩ ũhoti. Ndenengerana harĩ we Mwathani, we mũrĩithi mwega, ũndeithie na ũmenyerere. Ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ, na ũririkane wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
Jehova Ngai kĩgongona kĩama ngĩkwĩra ũtũririkane na ũmeke maũndũ mega. Twĩ harĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra na tũgĩkũmenyithia we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhotani witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku itheru, kiugo gĩaku Mwathani, reke tũhĩgio nĩ Roho waku mũtheru, reke tũrutwo nĩ Roho waku mũtheru, atũhe ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ, ũrĩa ũgũtũteithia mahinda marĩa tũrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ maithirĩro. Wĩ Ngai tũteithie no tũnyite guoko. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ wotorania ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana ariũ na ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ tũteithĩkĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli. He mũndũ ũmwe ũthĩkirie mũno ũtukũ, akĩnjĩra ũndũ ũyũ nĩ witũ, ũndũ ũyũ nĩ witũ, na nĩ mandarora ndona nĩ witũ, atĩ ũndũ ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ witũ ithuothe. Na ndarora ndona nĩma nĩ witũ, ti wa mũndũ ũmwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku? Ndiũĩ kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku? Ndiũĩ. Niĩ nĩ ndĩũtuĩte nĩ wakwa, na nĩ ũndũ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, na Ngai ahũthie rũrĩmĩ rwaku ũkĩwaria. Nĩngenaga nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũrutaga, na nĩngenaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũheaga, na nĩngenaga nĩ ũrĩa mwĩrutanagĩria mũthenya na ũtukũ, ona gũkorwo mũkĩrutana na mũkĩaria kiugo kĩa Ngai, ũgakorwo nĩ wathirirwo nĩ guoya, nĩ wemenyire, nĩ wetaũkirwo, na nĩ ũhotaga kwaria kiugo kĩa Ngai wega.
Ũguo nĩ ũhotaga kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Danieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria mũthenya na ũtukũ nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Jeremia taguo no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai wega. Ona andũ megwĩtwa Isaia na arĩa angĩ othe na Ezekieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ acio matigĩtũraga, no kiugo kĩrĩa gĩekĩrirwo ngoro-inĩ yao nĩ mũwandĩki Ngai akĩwĩkĩra hinya nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ mahinda-inĩ maya. Nĩgĩtũteithagia na nĩtũtũraga tũkĩririkanĩte na tũgakorwo tũrĩ na ũhotani mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngwĩraga niĩ ndiendaga kũmenya Bible ingĩ tondũ ĩno nĩyo ndakorire, na tikuga ndithikagĩrĩria na tikuga ndionaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ nyonaga nĩ tondũ maitho makwa nĩ magima na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũgima. Ũguo rĩ, rekei tũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩrĩa tũĩ, kũrũmĩrĩra ũhotani ũrĩa tũĩ, tondũ ũyũ tũrerwo tiguo mũriku. Ngai no ekaga maũndũ manene twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndakora nyandĩkĩirwo message nĩ mũndũ akanjĩra nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩheanĩte ũhoro wa Danieli wegega na nĩ ekwenda kũrĩnjethera, na ndakĩmwĩra ambe atige nyambe ndĩkie rĩrĩ tondũ na rĩrĩ ndigĩthomete ona ndirĩkĩtie. Wona ndarĩkia rĩrĩ ndenda kũ-graduate rĩ, nĩ ngũmwĩtia rĩu rĩngĩ. Nĩ message haha thimũ-inĩ. Andũ nĩ makinyĩte ihinda rĩa kwenda kũhũra kiugo na mabuku, makwandĩka mabuku mao na experience yao na revelation ciao, na ti ũru. No reke twambe tũthome rĩrĩa Danieli, na tũtirĩ haraihu tondũ twĩ chapter 2. Ũguo no tũkĩte na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtugi. Ũguo mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ hihi tũtigĩtie kwĩrwo ndeherwo andũ angĩ erũ, andũ angĩ marĩthikagĩrĩria wega, andũ angĩ marikarikĩrĩte, andũ angĩ mena hinya. Rĩu niĩ nĩ njiganĩrĩte nĩwe na ndinyararaga hinya ũrĩa Ngai akũhete, ndinyararaga ũhoti ũrĩa Ngai akũhete, na ndikũiraga. Na nĩ menyaga we nĩwe Jesũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ, na niĩ ngamenya nĩ gũkwĩrĩrwo ndakwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo rĩ, Ngai nĩ agũtoranĩrie. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ tũhetwo hinya mũingĩ na tũrĩ athamaki, tondũ nĩ tũthamakagĩra ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa nduma nĩ tũhetwo hinya wa kũũthamakĩra. Ũthamaki wa nduma nĩ tũhetwo hinya wa kũũthamakĩra. Ũthamaki wothe ũtarĩ wa Ngai witũ ũkoragwo rungu rwa magũrũ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ira nĩ tũratigĩrĩire ũhoro wa Danieli agĩcokeria Ngai witũ ngatho thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 23, na tũgakorwo ũndũ ũcio nĩ tũraũiguire wega, na nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ marataũkwo, nĩ marathi magĩtaũkagwo nĩ mũgwetere wa ciugo na mũtaũkĩre wa mahoya na mathaithana, nĩgetha hinya na ũtwarania wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga tũrore mũcokeria wa ngatho wa Danieli. Thutha oima mahoya-inĩ akĩguũrĩrio maũndũ marĩa Ngai witũ amũguũrĩirie na maũndũ marĩa erĩtwo nĩ Danieli,
Tareke twambe tumenye atiriri, mĩario ya Danieli rĩ nĩ ĩratwarana na matũ ma Ngai. Mĩario ya Danieli, mathaithana ma Danieli rĩ nĩ maratwarana na matũ ma Ngai. Ngai arenda kũigua atĩa kuma kanua-inĩ ka Danieli. Nigetha ihoya rĩcoke rĩ, Ngai eharĩirie gũgũthikĩrĩria atĩa. Nigetha ihoya rĩcoke, nigetha ũtugi wa Ngai wonekane rĩ, Ngai eharĩirie matũ make maigua atĩa kuma harĩwe. Na nĩ wega twĩcirie ũhoro ũcio mũno. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arabatara kũigua kuma kũrĩ ithuĩ. Tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na twĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, ndiũĩ Ngai eharĩirie kũigua atĩa, nawe rĩ ndiũĩ wĩharĩirie kũgwetera Ngai atĩa. Nĩ harĩ ũrĩa wĩharĩirie kũgwetera Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ rĩngĩ hihi ũngĩndeithia, tondũ na niĩ ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. No ũhote kwaria ũkĩrĩaga, no ũhote kwaria ũkĩrĩaga, no ũthiĩ ta rĩu kwĩ mũthamaki, ũthiĩ kwaria nake ũkĩrĩaga irio kana ũkĩrĩaga kĩndũ ta ũgĩchiu. Ndiũĩ kana no ũhote gũthiĩ. No ũhote. Ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai, ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai wĩna ciugo itaraiguĩka ta mũndũ wĩna kĩndũ kanua. Nĩ gũkũritũha na nĩ gũkũma. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwaya gũkorwo nĩmĩ citũ nĩ ciathingirwo nĩ mũcukani, nĩkĩo tũhoyaga tarĩ kũrĩa tũrarĩa tũkaga kũigua ũrĩa tũroiga. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnielewa. Kwaya gũkorwo kũrĩ indo ciekĩrirwo kanua-inĩ gaitũ na nĩmĩ-inĩ citũ, akorwo nĩkĩo mahoya maitũ matakinyaga matũ-inĩ ma Ngai. Ũkaiguĩka ũkĩhoya rĩ tarĩ kũrĩa ũrarĩa, to Saitani nĩ ohire nĩmĩ citũ, Saitani nĩ aritũhirie, na nĩkĩo kuona Musa onaga nĩ atondoiraga. Gũtondoira kwa mũndũ, kwaya gũkorwo nĩ roho, wakuoha rũrĩmĩ wage kũiguo nĩ Ngai ta mũndũ wĩna irio kanua, tondũ ndũngĩkĩigua ũrĩa aroiga. Na ũkĩona mũndũ ũraria akĩrĩaga rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na table manners. Bwana asifiwe sana. Tĩrĩ nĩ ngima ararĩa, nĩ araria. Irio ikoragwo ciĩ thaka, ciĩ thani-inĩ na ciĩ dishi-inĩ, no ciĩ kanua gaku ndũrona kĩndũ gĩcong'i ũguo. O mũndũ ndangĩrirĩria irio iria ciĩ kanua gaku, na no ũtũme mũndũ anyarare nginya irio iria ciĩ thani-inĩ kana iria ciĩ dishi-inĩ ũngĩaria ũkĩrĩaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohe, ũrahoya tarĩ ta kwĩna indo kanua, ndũrahota kumũkania ciugo iria ũrera Ngai. Tarĩu andũ arĩa mathiomaga nama na roho, to thiomi ciĩkuo cia Ngai, nĩ ũigua rũrĩmĩ rũu nĩ rũhũthũ na thiomi icio nĩ irĩ feelings nĩ cia Ngai.
Bwana asifiwe sana. No thiomi njohe kana mundu agithioma thiomi rurimi ruhana ta rwina irio kanua na ngũcio nĩ mũranyita wega na mũkanda gũkũ ndũngĩiguĩka ũrĩa ũroiga, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũraria. Nĩ wega gũtamũka ciugo ũndũ ũrĩa ũbataire na ũndũ ũrĩa ũracokia ngatho nĩ tondũ waguo. Tarora mũtamũkĩre wa ciugo wa Danieli nginya harĩ Hanania na Misaeli na Azaria. Hanania, Mishaeli na Azaria. Acio nĩo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ona gĩtamũka ciugo kũrĩ andũ aya rĩ, ti rũrĩmĩ rwĩna irio kanua, ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Ti rũrĩmĩ rwĩna thubu kanua kana cai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ arotũririkana. No nyende Ngai atũhe ciugo matũ make mekwenda gũthikĩrĩria. Angĩkorwo we wĩ mũndũ ndũngĩhota gũthikĩrĩria mũndũ akĩrĩa na akĩaria rĩ, na wĩ mũndũ rĩ, na nginya ona irio iria cigĩrĩirwo metha-inĩ no ikũirie ngoro rĩ, ũrĩa muone kũrĩa nĩ tondũ wa mũndũ gũkũhe ũhoro akĩrĩaga. Na nĩ kũrĩ mĩtugo mĩũru, nĩ kũrĩ na mekĩra maĩ haha makageria tu kwaria. Ngai witũ ndangĩkũigua. Nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũteithanie niĩ nawe, tondũ twĩ thĩinĩ wa Bible study, tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Nĩ ciugo irĩkũ tũbatiĩ kũhũthagĩra mbere ya mũthamaki wa thamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ abataraga nĩgetha gũthikĩrĩrie na akũigue? Ta rĩu rĩ, nĩ tũrĩ comedians aingĩ mũno Kenya na Ngai amarathime, tondũ nĩ ma content creator. Na mũndũ rĩ okaga na content yake, no nĩ harĩ arĩa wendete. Mwathani arogocwo. Tani nĩ nyendete content ya Kubai na Makoha, aya Vioja Mahakamani. Nĩ nyendete content ya Kubai na Bote, na nĩ ndĩmabuataga mũno. Ũngĩthikĩrĩria waigua ũrĩa wage kũigua ũrĩa content creator aroiga rĩ, ndũngĩgĩa cama wa kũmũigua. Ndũngĩgĩa cama, ndũngĩgĩa na interest ya kũmũthikĩrĩria. Nĩ thikagĩrĩria content creator aitũ na nĩ ngenaga nĩo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai amarathime marĩ harĩa marĩ. Na mũndũ ta Kubai ndambirie kũmũthikĩrĩria tene mũno. O hĩndĩ okaga kũrandũrwo rũni. Kubai ndarĩhaga rũni. Kaũndũ kau nĩ kanjakire mũno na gagĩtũma nyende gũthikĩrĩria ena ũrutani wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ harĩ cama ũrĩa Ngai endaga kũigua thĩinĩ witũ tũkĩmwarĩria na ciugo. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Danieli arahoya na aratarĩria na ũndũ ũrĩa abatarĩte, na ti ũingĩ wa ciugo, no Ngai akamũigua na akamũthikĩrĩria.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndigũkĩringithania mahoya na content creator, no ndĩrenda nĩgetha ũnyite na understand gacama karĩa wendaga gũthikĩrĩria kuma harĩ mũndũ, kaũndũ karĩa wendaga kũigua kuma harĩ mũndũ. Ona nyĩmbo ti ciothe ũthikagĩrĩria. Nĩ harĩ nyĩmbo iria ciguaga mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũiguaga thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ icio, we na wĩ mũndũ ũkaigua na nyĩmbo icio nĩ ciguaga mũno. Na ingĩ ona ti nyĩmbo cia mahoya, no nĩ itũmaga ũrikĩre Ngai-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ũkarikĩra Ngai-inĩ mũno nĩ ciugo iria ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, na rwekĩrĩtwo rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ nĩ Ngai rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩrutana ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ harĩ kĩrĩa wendaga kũigua. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ na thĩna tũkĩambĩrĩria na inyuĩ, tondũ andũ othe manjĩra matiraigua ũrĩa ndĩroiga, no magagĩũka tu gũgĩikara hau na matiataũkagwo nĩ ũrutani ũrĩa ndĩrarutana. Ndiũĩ kana nĩ kĩrathi ndarĩ thĩ mũno, magakorwo o me igũrũ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkĩrigwo kana hihi nĩwe wĩ igũrũ kana nĩo me thĩ. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ wa gũthoma kiugo kĩmwe kĩmwe rĩ, andũ othe magĩũka na makĩgĩa na interest ya kwenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gũthoma Biblia, na makĩambĩrĩria kũnyita ũmwe ũmwe. Mũgĩgakinya hau mũkinyĩte ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ wĩra mũrute. Nĩ arĩa maiguaga kiugo na arĩa mendaga gwĩthomera kiugo kĩmwe kĩmwe, na angĩ nĩ manogaga. Ũguo no nyende tũmenye nĩ mũgambo ũrĩkũ tũbatiĩ kũhũthĩra harĩ Mwathani nĩgetha matũ make mende kũigua, maitho make mende kuona. Nũũ ũcio ũrahoya? Angona ti kwanĩrĩra mũno ariũ na ithe witũ, angona ti kuga mbu kana gwĩtungumania mũno, no nĩ tũrabatara gũkorwo na soothing voice. Mũndũ wothe angĩenda kwĩhaia, nũũ ũcio? Haleluya. Tareke tũigue ekuga ciugo irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga mbere ya andũ makoneka ta hatarĩ ũndũ mangiuga, na atua kwaria ũkaihaia kamũndũ ũcio angĩhota kwaria, kamũndũ ũcio ena point. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathikĩrĩria, ũgathikĩrĩria, na tekuonekaga ta harĩ ũndũ akiuga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ wa Dodora, ndatũmirwo mathiko itũra rĩa Ngong, na ndatũmagwo nĩgetha ngagĩthirĩre na kũu, na ngacambĩre na kũu. Andũ acio ũngĩkora nĩ andũ marĩ na hinya ũrĩa kanitha eteciragia. Korwo kanitha nĩ amenyaga andũ acio, mũndũ ũcio kwĩte andũ ao mena hinya na ũhoti mũnene, tondũ nĩ kũragwo ũragĩtwo nĩ mĩkora na ĩrĩgĩte kanitha kuma wakĩbatithio. Korwo nĩ kwamenyekanĩte brother ciake ũrĩa itariĩ, sister ciake ũrĩa itariĩ, tũngĩakinyĩte kuo tene kanitha wothe nginya bishop. No gĩtuĩka tondũ mũndũ ũcio nĩ kũragwo
tutikuhaka kanitha giko, tumai githire nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũhakwo gĩko. Na ngĩthiĩ na ndakinya kũrĩa mathiko makĩrĩ, andũ a bamĩrĩ arĩa magĩtũnganĩte harĩa ndaingĩririe, mwene mwana akĩnjũria, nĩwe ũtũmirwo? Nĩ niĩ ndomirwo. Sister ya tata wa mwanake ũcio wakuĩte akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ magire mangĩtũma? Ndĩrĩ o hau. Ngĩkira. Mũtumia ũngĩ warĩ hau, arĩa maikaraga meandakarĩtie ũguo matoĩ kũgũtha nguo. Ũngĩona mũtumia ũtoĩ kũgũtha nguo niĩ na ndingĩkũhe ũtongoria handũ. Mũtumia ũtoĩ mũhũrĩre wake wa nguo agĩikara thĩ, ingĩkũhe. Akiuga rĩu rĩ, ona agĩkorwo mwana witũ no gũkĩũragwo arakĩũragirwo rĩ, nĩ tũkĩbatiĩ kũnyararwo ũũ nĩ kanitha ũgatũtũmĩra mwana? Gũkĩario na ndĩ hau, na nĩ niĩ ndethi kana mwende kana mũtiende, na no niĩ ndĩhunjia. Matũ makwa maraigua atĩa? Na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Mũirĩtu ũngĩ ũrĩa werĩtwo arehe cai akiuma na kũrĩa oimĩte, agĩũka akiuga ĩhĩ nĩ nderwo mũhunjia nĩ akinyire. Akĩigua ũrĩa twatũmĩrwo rĩ, akĩũria ndũkamũgũrũkaga. Ũcio kanitha ona akĩrĩ kũmũtĩĩa ũmũtĩĩte mũtũmĩirwo mũhunjia gĩthire. Nĩguo moririe kamũgũrũkaga, tondũ ndahunjĩtie itũra rĩa Kĩbĩra na nĩo maheanĩte plot ĩrĩa twahunjagĩria thĩinĩ wa Kĩbĩra kũrĩa slums-inĩ. Na ũguo nĩ agerete keca-inĩ twanagĩkorwo nao. Na ndakwĩra nĩ guoko kwa Ngai kuonekanire, nĩ hinya wa Ngai wonekanire. Ngai akĩenda gwĩtĩithia nĩmĩ-inĩ cia andũ arĩa mekwaragia. No ũririkane nĩ njiguire ngoro yakwa ĩna ruo, ona tiga nĩ kũmenya nĩ ndĩhunjia kiugo kĩa Ngai rĩ, na kwenda Ngai rĩ, na rĩrĩ ti irima rĩa mũrũthi ndaikio nĩ irima rĩa mĩario rĩ. Ũyũ ti mwaki-inĩ ndaikio ta ũrĩa wĩkire Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩ mĩario-inĩ ndaikio rĩ. Ũndũ ũcio ũkĩhũthĩra, ona gũtirĩ mathiko mahonokirwo nĩ andũ aingĩ ta macio. Gũtirĩ mathiko mahonokirwo nĩ andũ aingĩ ta macio, na ti kawaida kũhunjia mathiko gũkahonokwo. Mĩoyo mĩingĩ ĩkĩrirĩria Mwathani, no wambire kũgerera kũ? Wambire kũgerera ruo-inĩ rwa ciugo, na waingĩra mathabahu-inĩ Ngai agathekia ũndũ ũcio, akareka ũrũgame akũhũthĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa wabici kana thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ nĩ wĩkirwo matharaũ nĩ arĩa mwĩnao, na matikuĩ na matirĩ makuona, no nĩ makũnyararire, makũhũthia, makũira, mona ta hatarĩ ũndũ ũngĩka. No mwene gũkũhũthĩra na mwene gũtũmwo rĩ, akinyĩrio ihinda rĩake rĩ, na ihinda rĩake rĩakinyĩrĩra na rĩagacĩra rĩ,
akareka tũnua tuothe tũkwarĩtie tũkire. Nĩndahutirie ũhoro wa ciana iria ihithagwo. Kira rutaru gũkũ kũrĩa aciari matũramahithĩte ciana tondũ nĩcio njira igĩciarwo. Na wonji ũcio wao ciana ici nyingĩ ciacio ti kawaida. Ni puppet ya kĩhihĩro kĩa mbeca. Niho ũtonga wao mahithĩte. Hakuhĩ marũwĩre kũu. Arĩ othe tuma nao wabici. Ngĩmera na mũndũ wĩna ciana cia gĩthemba kĩu imũre tũhoe. Tũhoere ciana icio. Tondũ na rĩu nĩ ũramenya wĩ haha, no tigire mwana ũcio agĩtecekera bedroom. Na nĩ ũĩ nĩ mbeca ũrogotaga nake. Kana nĩ wonje wa kawaida, worutani wa Ngai. Wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. No mwana ũyũ rĩ, nĩ ũmũherithĩtie. Ndũrekaga andũ mamũmenye, ndũkahe gũcamba. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩaria rero Roho wa Ngai andeithirie. Na arĩa othe marĩ na kanua tũgũtũgũ kũrĩa wabici rĩ, kanua werĩire rĩ, na kanua ga kũnyarara na kũira rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana icio. Othe marĩ atatũ angana. Ona ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria no makĩnjethaga ndikĩũĩ, tondũ ndakĩrĩkia nĩ manjethire mũno. Ngĩmera ihinda nĩ ithiru, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ, na wĩra ũrĩa Ngai ekũhete niĩ nĩ ndutire. Ngĩinũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, through Danieli kũgererio mwaki-inĩ na ruo-inĩ, matũkũigua nĩ kũrĩ na ũragani ũgũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩarekererio. Nĩ kũrĩ na ũhoro mũritũ warekererio wa andũ arĩa ogĩ, akĩmenya nĩ ngũnyiha. Na ũhoro tondũ nĩ wanditũhĩra mũno, nĩ ngũthiĩ kũũgaya kũrĩ Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo rũkwerekagĩria kũwe. Andũ aingĩ managerera ruo-inĩ makerekera ũrogi-inĩ, magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wanarakario nĩ mũiru waku, ũkona no ũmũrogeire ng'ombe, ũmũragĩre ng'ombe, ũmwĩkĩre ng'ombe waya, steel waya na icuba. Ũgakoraga ng'ombe ĩragwo o ĩmwe ĩmwe. Ũgakoraga ngũkũ ciaku nĩ ciĩkĩrĩirwo cumbĩ, tondũ nĩ ũrakaranĩrie na mũndũ. Matũ maku nĩ harĩ ũndũ ũrĩa mambire kũigua. Waga roho wa gũkirĩrĩria, waga roho wa gũkindĩria, wona no ũthire ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ, kũigua kwa Danieli ũhoro wa kũragwo kwa andũ arĩa ogĩ a Babuloni, nake agataranĩrio nao thĩinĩ wao, akĩmenya nĩ ndaigua, na nĩ ũndũ mũritũ mũno, no guoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ endaga kũigua nĩ atĩ ũrenda. Nĩ ciugo irĩkũ ũharĩrĩirie cia kwarĩria Ngai, ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Danieli arĩkia kũgweta ciugo icio rĩ, namenya ciugo icio nĩ ngwete, na nĩ acigwetete matũ-inĩ ma Jehova Jireh rĩ, akĩoya ikinya rĩa gũcokeria Ngai ngatho.
nĩ mũĩ to ũkorwo tũterethaga wĩra-inĩ wa Ngai to tũtirĩ ciugo njega twaragĩria Ngai, twathiĩ kũrĩ Ngai mahoya-inĩ no inegene, no complaints. Nĩ twaya gũkorwo tũtiumaga level-inĩ ĩrĩa tũrĩ tondũ tũtihotete gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai arotũririkana, Ngai arotũhotanĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrenda ciugo kuma kanua-inĩ gaku, ciugo njega, ciugo thuranĩre, na ti ciugo itaraiguĩka. Mũtamũkĩre wa ciugo na mũhoere wa Danieli nĩũraiguĩka. Nĩkĩo maandĩko marauga nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ agĩkumia Ngai wa igũrũ. Na ngoro yake ĩkĩmenyeka ĩno ĩrakumia Ngai wa igũrũ. Meciria make makĩmenyeka matirĩ handũ hangĩ marongoreirio tiga gũkumia Ngai wa igũrũ. Ngoro yake ĩkĩmenyeka no Ngai wa igũrũ ĩragatha. Mwĩrĩ ũyũ wake ũkĩmenyeka ti itherũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya ndwara ciake cia magũrũ, njuĩrĩ ciake cia kumagia Ngai wa igũrũ. No ithuĩ nĩ tugaga nĩ Ngai wa igũrũ tũrakumia, tũkĩmenyaga nĩ ng'ania tũratema, nĩ ng'ania tũrenda kũiguithia ũru. Mahoya macio nĩ ta mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ matũ-inĩ ma Ngai. Kĩhunjio nĩ tũcetaga gĩa gũtemana, kiugo kĩu gũtirĩ kũndũ gĩthiaga, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ ndacete kĩhunjio gĩa gũtemana, nĩ thoma maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩhoya Ngai wa igũrũ rĩ, meciria maku makoragwo kũ? Ngoro ĩno yaku ĩkoragwo kũ? Maitho maku makoragwo kũ? Nĩ kũrĩ andũ angĩ maingĩraga mahoya-inĩ, twĩhaga mahoya-inĩ nĩgetha tũnyite wega, no maingĩraga mahoya-inĩ nĩgetha maiguo nĩ moĩ kũhoya. Menyerera mũno, macio nĩ mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, ndũngĩiguo. Nĩ mĩario ya mũndũ wĩna irio kanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mekaga ũndũ tondũ nĩ ũrekwo. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ. Anga nĩ njitirwo tũmata mũno, gũtirĩ tũmaĩ tũhiũ. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ rĩ, ũmũkumagia nĩgetha mũndũ ũrĩkũ one. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ. Ũkĩhunjia rĩ, ũhunjagia nĩgetha aigue. Ningĩ gĩtũmaga wone thutha wa kũhunjia andũ magĩthiĩ kũrũgama harĩa magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha morie andũ gĩthomo kiuma baya. Nĩmuonire nginya ona bishop atarĩ kuo wĩra no ũrutĩke, andũ mamakire nĩ niĩ, andũ manjĩtigĩrire, hoire andũ mambĩrĩria kũgwa ũmwe. Andũ marigirwo hinya ũcio ndutaga kũ? Ũcio nĩ ũtungata wa mũndũ wĩna irio kanua.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai mwene ũhoti nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai mwene kwĩhokeka nĩ onekane ũtũũro-inĩ witũ. Tũkĩaria ciugo mbere ya Ngai, tũkaria ciugo iraiguĩka. Tũkĩaria na Ngai ona kĩgongona-inĩ, tũkaria ciugo iraiguĩka. Tũgĩthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete, tũgathaitha Ngai na mũthaithanĩre ũraiguĩka. Tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho, tũgacokeria Ngai witũ ngatho na mũcokeria wa ngatho ũrataũkĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kwaya gũkorwo ũtũrĩte ũhoete Ngai, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ta mũndũ wĩna irio kanua. Kwaya gũkorwo nĩkĩo mahoya maku matakinyaga igũrũ kũrĩ Mwathani, tondũ mahoya maraiguĩka na marataũkĩka. Ũndũ ũngĩ, tondũ ciugo itiraiguĩka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũruta. Ũhoro wa mũcokerie wa ngatho, andũ matirĩ maũtaũkwo. Nĩ thiri yaku na Ngai waku. No rĩu ithuĩ ngatho citũ tũciĩkĩraga mitandao-inĩ. Nĩ kathi gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndathima na ciana. Ũkahi tũthiĩ tũgacokia ngatho, nĩ ciaku nĩwe wathi gũcokia. Niĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokia ngatho ciakwa rĩtigũkinyĩte. Tiga ta rĩrĩ rĩharĩrĩirio rĩrĩ gĩathĩ, tũkerana andũ a Ngai, rekei tũgĩe na mũthenya wa mweri 10 wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩgetha to break the bread, nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na arĩa mena maitho ma kĩroho marora nĩ marona ũndũ ũcio nĩguo gũthiaga. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho rĩa ũtungata na rĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No we ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai, igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ twendaga gũkuithia andũ mĩrigo ya ngatho mĩciĩ-inĩ, na nĩwe ũraririkana ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũteithie mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete-rĩ nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aroiga, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. We Ngai wa maithe maitũ, nĩ ũrota ũrĩa aracokeria ngatho, tondũ andũ nĩ mendaga gũkumio. Tokorwo tarĩke hũthĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Arioku,
Tonwe watumire Danieli amenya kwĩ maũndũ mambũkĩrĩra mario nĩ mũthamaki. Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ no tiguo hakĩandĩkĩtwo nĩgetha ũgerie kũnyita nĩkĩ ũrorota, nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo na nĩ atĩ ũroiga. Nĩ ndagũcokeria ngatho we Arioku. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho tondũ nĩwe watũmire tũhonoke. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũndũ ũcio. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho tondũ nĩwe waiyĩire Danieli thiri. Arioku abatiĩ kwambararia, abatiĩ kũhumbwo thũmbĩ. Kũu nĩkuo tũgũagĩra. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho tondũ nĩwe werirwo ũragane no nĩ akanirio kũragana na ndekũragana. Amen. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho tondũ nerwo ndagane nĩ mũthamaki ndanoragana, nĩ aregire kũragana. Tumwĩra nĩ thengiũ tu Arioku nĩ tondũ nĩ tũhonokirie. Arioku nĩ witũ gwĩciarĩra. Ũyũ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, gatingĩhota kwenda tũkue. Arioku ndangĩenda tũkue. Ndakuire ngoro ya tha. Andũ makoimana thutha na mathĩgĩ na mbũri na thenge cia Eliezeri makahũra mũrango kwa Arioku. Tuoka gũkwĩra tu nĩ wega tondũ nĩ ratũmire tũhonoke rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni. Ngai nĩ arakũhũthĩrire tũtinakua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũcokagia ngatho harĩa hatarĩ na harĩa hatagĩrĩire. Ngũhe thiri ya mũndũ gwĩtwo Daudi. Daudi angĩahĩtirie oragĩra moko-inĩ ma Ngai. No Saũlũ oragĩra moko-inĩ ma Samueli. Ngoro icio nĩ igĩrĩ tofauti. Nĩ hĩtĩtie ndorĩra moko-inĩ ma Saũlũ. Nĩ hĩtĩtie ndorĩra moko-inĩ ma Daudi mũthamaki nĩgetha gerie kũnina cira ũyũ. Daudi ahĩtia oragĩra moko-inĩ ma Ngai, akarĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai akamũigua. Saũlũ ahĩtia oragĩra moko-inĩ ma Samueli, akarĩra mũno ateithio nĩ Samueli. Onawe wahĩtia ndiũĩ ũragĩra ha. Rekei twahĩtia tũkorĩra moko-inĩ ma Ngai. Tondũ ho Daudi onire augire nĩ ndona ndĩ hairũ, kaba kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no magũtambure na makũnyarire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo tungata witũ ũrĩkoragwo hana. Agĩcokeria Ngai ngatho akiuga nĩ ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũgĩ ona ũhoti. Agĩcokeria Ngai ngatho na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Kwĩna ũhoro tuma naguo na tuoka twakũmenyithia we mwathi witũ, Ngai wa maithe maitũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ciugo thuranĩre na ciugo hũthũ atĩ ningĩ watũmenyithia ũhoro ũcio ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Na Ngai ndũnatigia ũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ marĩa mothe nginya marĩa mekũragio na mũthamaki witũ, mũthamaki wa Babuloni, mothe nĩ ũtũmenyithirie, ndũnatũhitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũtũmenyithirie maya mothe,
Hallelujah. Uguo nĩ ciugo thuranĩre cia gũcokeria Ngai ngatho, na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩthikagĩrĩria mũno. Gũtirĩ igongona rĩkenagia ũthamaki wa matu-inĩ ta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ta rora arũme arĩa mahonirio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo Mangũ, ũrĩa warĩ mũgeni, ũrĩa ũtarĩ na kũmenyera kwa maguta, ũrĩa waraihanĩrĩirie na maguta, nĩ mamũteithirie mũno nginya na ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho. Aya angĩ tondũ matindaga na Jesu kũu rĩ, monaga arĩ o kawaida, monaga kũhonio arĩ kawaida yao. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na your brother kana your sister ũheaga kĩndũ agatua no mũhaka, na ndangĩkwĩra nĩ thengio. Kana na your mom, ona wamũgũrĩra iratũ, ona wamũgũrĩra nguo cia goro te ndaiganagĩra tondũ tiwe endete. No akorwo mamu wanyu tiwe endete, na tiwe endaga ũrathimwo, na tiwe endaga wambarario. Ona no kũmwĩringĩrĩria ũmwĩringagĩrĩria tu tondũ nĩ mũciari na ndũngĩkĩmũruma nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No hagakorwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩmũgũrĩra kĩkoi kĩa mirioni na nguo ya mirioni na kĩratũ kĩa mirioni, ndagakwĩra nĩ thengio, arona nĩ raiti yake mũgũrĩre. No rĩrĩ ũrĩa endete rĩ, arohĩtie mũtware tũthaba twĩho tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, tũrabashu tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, ndiũ twandĩkagwo ngoma nĩkĩ na gũkũ thĩ. Na ngwĩciria nĩ twatigire kwandĩkwo tondũ ngoma icio nĩcio inaga atumia magũrũ mũno. Wekĩra twĩtagwo ngoma ũkanyoroka ũkagwa, na to wĩkĩrĩte ngoma magũrũ rĩ, tũkona nĩtuo twarehire arthritis. Tũratũ tũngĩ tũtikwenda kwandĩkwo ngoma twa atumia. We wamũtwarĩra karaba ga 10 egũtinda akiuga ndakwĩra ng'ania wakwa ima gũkũ, eici raba, na we mũreheire kĩa mũthece no ndaraigua, ona ndarakũririkana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana wanekora hatĩka-inĩ ĩyo yaciaria gĩthemba kĩu. Ũngĩ ona ndegũka na kĩndũ, egũka na wau ici cia ciana, mami manyu tondũ nĩ wendete agakena, nĩ wona ũrĩa ng'ania ngoro ya ciana. Ona ndarika ona kana nareherwo kĩndũ, ndakwĩra areheire ciana ici waru cia yerũ. No we ona ũngĩmũgũrĩra ngari tindaga ũguo arakarĩte tondũ ndũrĩ ngoro yake. Hallelujah. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga na tũkaiguo ona tũngĩaga kũigua nĩ aciari aitũ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũringaringaga mũrango tũkahingũrĩrwo ona tũngĩaga kũhingũrĩrwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Danieli akĩmenya hitho nĩ hinya wa ihoya. Hitho no andĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Bwana asifiwe sana. Wandĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Na ihoya rĩrĩ rĩgacoka rĩgacukumwo no ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũhoro wa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ wega, rĩgatindĩkwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ Ngai wa Ibrahimu, nĩ Ngai wa Isaka, nĩ Ngai wa Jakubu, Ngai wa Josefu, Ngai wa Manase, Ngai wa Efiraimu, Ngai wa rũciaro ruothe rwa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, nĩgetha ũnyite maithe maitũ nĩa. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ciugo hũthũ na ciugo thuranĩre, na ciugo icio ũgĩciaria nĩ ũkũhota gũcitamũka wega, no ndũgĩaciaria ta mũndũ wĩna thubu kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
na uhoro wa mahoya no nyende mutikawingirie itheru-ini. Uhoro wa Roho Mutheru mutikawingirie itheru-ini. Mutigatuike kuingiria itheru Roho-ini Mutheru wa Ngai to nĩ mũkũninwo narua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hitho nĩ hinya wa ihoya nĩguo ateremi na atwandĩkĩra na nĩguo wega nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. To ciugo ingĩ kuga ũbuatithanĩtie nĩ kĩama. Hinya nĩ hitho ya ihoya. Hinya nĩ hitho ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Ati ndagucokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ ona ũhoti na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire nĩ ũtũheire, na to ũguo tu nĩ watuongerera ta ũrĩa wongereire Suleimani ũtonga. Akũhoete tu ũũgĩ atarĩ na maĩ kanua, atarĩ na irio kanua, akĩiguo kĩrĩa arenda wega, agĩtaũkwo kĩrĩa arenda wega, rũrĩmĩ rwake rũtarĩ ruohe, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Bwana asifiwe sana. Watuongerera mbasi ici, watũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũguũrio, roho wa ũtaũku, roho wa ũmenyo wa kiugo gĩaku. Maũndũ mothe marĩa tũkwĩrirĩirie na ngoro citũ, Ngai nĩ tũiguire, nĩ ũtũiguire, na nĩkĩo tũragwĩta Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai aroigue mahoya maku, na ndũkahoe ta mũndũ wĩna maĩ kanua, ndũkahoe ta mũndũ wĩna thubu kanua, ndũkahoe ta mũndũ wĩna macebebo kanua. Bwana asifiwe sana. Uhoe wĩna ciugo thuranĩre cia kwambararia Ngai ũyũ, cia gũtũgĩria Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thutha wa gũcokia ngatho rĩ, ikinya rĩrĩa rĩngĩ Danieli akinyire. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ Danieli akinyire? Tuthiĩ step by step. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa kũmathia Hanania yarĩ season mwanya, ũhoro wa kũmatarĩria ũrĩa arenda yarĩ season mwanya, ũhoro wa gũthiĩ keheri-inĩ yarĩ season mwanya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũmenyithia Ngai ũrĩa atariĩ, atĩ nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera, na nowe ũrutaga thamaki itĩ-inĩ ciao, yarĩ season mwanya. Ũhoro wa gũcokia ngatho na ũhoro wa gũtarĩria Ngai wega wake, atĩ we nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, ĩno nĩ season yayo. Ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ season ĩngĩ. Reke tũingĩre season-inĩ ĩyo ĩngĩ, na ikinya rĩrĩa rĩngĩ arorete gũkinya mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Hallelujah. Arorete gũkinya ikinya rĩrĩkũ? Arorete gwĩka atĩa? Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthoma no tũtikũ highlight, tũgũthoma raini ĩyo ya 24 nĩgetha ũkorwo ũgĩciria ũndũ ũcio. Nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki, oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni. Agĩkĩmwĩra ũũ, tiga kũragithia andũ acio, tiga, tondũ nĩaramenya nĩahoete, nena hinya ũrĩa wĩ hitho-inĩ ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ ĩtĩkĩra ũndũ arehe mũthamaki, na nĩngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Hallelujah.
atĩ nake Danieli thutha wa igongona rĩa gũcokia ngatho akĩoya ikinya agĩtonya he mũndũ wetagwo Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni. Agĩkĩmwĩra ũũ, tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Thutha wa icokia rĩa ngatho, Danieli akĩmenya ndiĩtigithĩria Arioku, nĩ njokeirie Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũgiria gĩkuũ kĩoneke. Kiugo kĩa Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti na Ngai ũyũ ũrĩ hinya kĩrĩ thĩinĩ wa Danieli gĩkĩmũtongoria. Mahoya mena hinya, mahoya ma hitho-inĩ mena hinya na ũhoti na mena ũguũrio, makĩhe Danieli ũgĩ wa gũtũma aingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Arioku. Ũcio watũmĩtwo akĩingĩra ake tuge na wabici aingĩrire, ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Semeni, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkinyia hau. Ngai tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thutha wa igongona rĩa ngatho rĩa Danieli, nĩ ikinya oire agĩtonya harĩ mũndũ ũrĩa wahetwo marũa nĩ mũthamaki ma kũragana. Danieli aingĩrire harĩ Arioku tondũ nĩamenyaga ena hitho ya ihoya na ena hinya wa mahoya ma thiri-inĩ na keheri-inĩ. Nathire na ndũmĩrĩri oro ĩmwe tu harĩ mũndũ ũcio wetagwo Arioku, ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki. Aikĩmwĩra tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ ũhoti-inĩ waku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mangĩcoka mũhuko marute indo cia wĩra wa nyũmba yaku. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai, wĩonanie na wĩra ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa mangĩruta indo ciao me moko-inĩ maku, arĩa matekũruta tondũ matirĩ me moko-inĩ maku, ona ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Wĩgocithie wĩra-inĩ ũyũ mwathani, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. O harĩ ũrĩ ũrathimwo nĩ wega wa Ngai, ũrathimwo nĩ ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe kiumia kĩu ũguo gĩthirĩte wega kuma Tuesday, na Ngai atũhotithie gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, tũgĩtana, tũgĩthaithana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday nĩ njũĩ ngathoma kũrĩa njatha-inĩ, andũ acio othe maroria direction nĩ megwĩkĩrĩrwo direction ũrĩa mangĩũka, na no ndĩraigua Ngai akĩndeithia tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthenya wa mweri 3 wa 10, na ikundi iria inyitanaga cia mahoya mũthiĩ na mbere na kũhoya mũno, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Arĩa marĩ nja ya bũrũri ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya,
ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩramwĩrire ĩno nĩ mũkũrũ Rapero na ngamũtinaigua, nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũmĩgũra, mĩgũre. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you.